Mukira-ini wa barabara ya Umoja guthie Kangundo kaunti-ini ya Nairobi, maitho maitu makagucĩrĩrio nĩ metha na itĩ ici ithondeketwo na njĩra ya mwanya ũtiganu na iria tũmenyerete cia mbaũ. Kevin Otieno wa ũkũrũ wa mĩaka 23 akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa arauga nĩ kĩheo arĩ nakĩo thengia wa gũkorwo athiĩte thukuru kuongerera gĩthomo. Penda kufanya kitu ambapo iko tofauti, iko na asili ya Kiafrika. So nataka nifanye kitu yenye ni unique, iko na ubunifu wake tofauti na hizi vitu zingine ambazo zinauzwa huku nje. Hiyo ndo impulse ya kwanza niko nao nikifanya hii kazi. Uthondeki-inĩ wa indo ici akoragwo akĩbatara mĩtĩ, agĩtarĩria ũrĩa arogotaga imwe cia indo iria atũmagĩra ta mĩtĩ ĩno kũrĩa yatemwo, agacoka gũicũhia, gũcina ũndũ ũmwe na kũhaka rangi. Miti hizi zimejikunja kunja hivi mimi nazinunua Gikomba. Yeah, and then zile decoratives zile ndogo ndogo na virogota tu kwa njia, lese mtu amekata fence yake amevitupa pale na virogota, ama mti imekatwa imekuwa uprooted ile mizizi na zirogota nazitumia. Ona thengia wa andũ aingĩ gũkorwo matekũhĩmbĩria wĩra ũyũ, kũrĩ na andũ mendete wĩra wa Kevin na magũraga indo iria athondekaga, ona gwĩtwo mĩciĩ-inĩ akorwo akĩmathondekera. Kwanza ni kazi yenyewe haijakubalika na watu wengi. Ni kazi ambapo kuna wale wanajua chenye wanataka ndo wanazi appreciate, but most of the people wanaona ni kama ni mchezo nafanya na mamiti tu. Hawaoni kama ni kitu ya maana, hawaoni kama ni kazi. Kaingĩ aciari nĩ maregaga kũhĩmbĩria iheo cia ciana ciao ingĩkorwo itiratwarana na wendi wao, no aciari a Kevin matiamũtiganĩirie kuona atĩ nĩ mahĩmbĩirie kĩheo gĩake ona gũcoka kũmũtwara thukuru, wĩra ũrĩa ũmũteithĩrĩirie kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mamali alikuwa ananipatia support, alinilipia hadi shule ya kidato, na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 nilifanya art and design, hadi akanilipia tena fee, hadi college nikafanya the same course ya art and design. Ona thengia wa mathĩna marĩa atũnganaga namo ta kwaga kwendeka kwa wĩra wake, Kelvin no athiĩte na mbere na gũkinyĩria atĩ no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ na akoria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria taranda ciao. Kwanza vijana inafaa kitu moja wajue, kazi za ofisi sahi kuzipata ni ngumu sana. So kama wanaweza embrace kufanya vitu vya mkono, kufanya kazi inahusisha mkono, ni vizuri sana. Ona thengia ya gũkorwo akĩrutĩra mũkĩra-inĩ wa barabara, wĩra wa Kevin nĩ wĩra wa kwendeka na wĩra ahĩmbĩirie na ngoro ĩmwe akerutĩra kũruta nĩguo gũkenia andũ arĩa mamũgũragĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ itũra-inĩ rĩa Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.